The Attorney General has advised as follows: that the Ng-Cdf Act of 2015 has itself not been expressly declared unconstitutional despite the observations by the Supreme Court. Uguo wa speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula wetereirwo na hĩkĩ kĩnene mũno nĩ ambunge 13 thutha igoti rĩtũgĩru gũkorwo riugĩte kigina kĩa Ng-Cdf nĩ mũgarũ na watho. No na thengia ya itua rĩrĩ, ministry ya kigina gĩcerwo nĩ kũrekereria kigina gĩkĩ ta ũrĩa eranĩire atĩ kwambĩrĩria kũrekererio kwambĩrĩria tarĩki 9 mweri wa Dithemba, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ambunge gũcakaya makiuga tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ikwamĩte na makĩria ciana nyingĩ iria ciĩrĩgagĩrĩra basarĩ ciahota kũremwo nĩ kũrĩkia mathomo macukuru-inĩ. No tũkorwo twĩna thĩna mũno tondũ aikari a Ndaragwa moĩ mheshimiwa nĩ abataire gũkorwo agĩteithĩrĩria na ithuĩ nĩ tũraga nginya toro nginya mbeca ici cioneke. Ũguo no tũrĩ thĩna mũno ciana ici ikiaga gũthiĩ thukuru, na nĩ thoni mũno ta MP wa Ndaragwa kũigua harĩ mwana ũmwe wakwa Ndaragwa ũtarathiĩ thukuru nĩ ũndũ wa bithi. It cannot be enough. Like in Kenya, most schools are not in shape. So we are looking for a school that we are looking for 5 classes because they are wanting. No thutha wa wetereri rĩu kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrekereirio kũrĩ icigo cia ũmbunge ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria. Tũracokia ngatho mũno nginya gwĩ thirikari itũ nĩ ũndũ wa ũrĩa maratũcokerie CDF, mbeca cia CDF rĩu ciĩkuo na njuge mĩtaratara ya gũcirehe thĩinĩ wa matũra-inĩ nĩyo ĩrathiĩ na mbere, na indo ta basarĩ no tũkorwo tũkĩheana o ta ũrĩa andũ maraheagwo basarĩ. No na kũrĩ ũguo ambunge aingĩ arĩa twaranĩirie nao na njĩra ya mwanya nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mbeca iria maramũkĩra, makiuga nĩ nini ikĩringithanio na mahũthĩro ma mũingĩ. O mũmbunge amũkĩrĩte ciringi mirioni 7, mbeca iria maugĩte no ciiganire mahũthĩro ma wabici na mĩcara ya aruti wĩra. Kũringana na ministry ya kigina gĩkĩ kĩrĩrekagĩrĩrio na mũigana wa ciringi bilioni 2 o kiumia kwa ihinda rĩa ciumia 23. Igoti itũgĩru nĩrĩo rĩatuthũrire kĩagago kĩegemaine na kigina gĩa CDF thikũ nini mbere ya gĩthurano kĩnene thutha wa kuga nĩ mũgarũ na watho. No thutha wa Justin Muturi kwamũrwo ta mũnene wa watho na gũthuthuria itua rĩu rĩa igoti, akiuga watho ũrĩa wateanĩirio nĩ igoti nĩ ũrĩa wahũthĩkaga hau kabere no ti ũrĩa ũmbĩte Ng-Cdf ũrĩa ũrahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ. Kũringana na bodi ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ, rĩu icigo cia ũmbunge itiriamũkagĩra mbeca ciganaine ta hau kabere na iria irĩ na wĩingĩ wa andũ nĩ iriamũkagĩra kĩgĩna kĩnene kũrĩ icigo iria itarĩ na andũ aingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.